Hindi utanathikana wanyuite bangi utanathikana wanyuite bangi ndianyuaga hindi yo kaba kwaria horo wa ma wamenyua thutha ndamenyua thutha we mutheri hindi uri muaine na uyu thutha mutheri tari hindi wanyua bangi ni muaine na Jimmy twaine na Jimmy tucioaine twaine muno ni muonanaga nake twagiteithanagia nake muno maita maingi muno onake ni agucagia kibuca ni agucagia kibuca kibuca ndigwiciria ndigwiciria ndangĩa gũkorwo atagucagia we mutiahoyanaga nake tutiahoyanaga nake no riu no kindu ta begi kindu ta kibegi nĩ twahoyanaga nake tene wanyuaga nginya thigara ni agucagia agucagia iriku agucagia iriku taburie njigue niguo wanamuhe we wanamuhe au akahe uguo ni ndaguthukagia ngucia gaka wane ni ndaguthukagia thiwa wathukagia hindi yo ndoi ni tene twaria matene ona ni kwiruta werutaga twari munene biu wari okana twari na miaka ta igana hindi yo hihi wari hindi yo na miaka 25 we wari na igana hindi yo we miaka ndana 30 no we no wakurutaga niwe wakuheaga kana wamuheaga niwe waheaga arutite ku kugura ndaga ukigura matuka-ini niwe waheaga Thank you ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi nimeko wako ni tiramba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya marigu ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku mothe ni mathiite na mbere makigacira na ni njokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku karibu sana thiini wa tabarito ya muthenya umuthi twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki na CEO wa Promito ni gwakira akagira andu akwiraga wekorwo wina kia na ndurenda gukorwo giaka urabatara guthi gwa Promito wathi gwa Promito kamonia kia giaku nikio giki wamonia kia nikio giki mugatara mathabu maku nyumba igikosti mbeca cigana mwatara igikosti mbeca cigana akuhe uyo karuta 30% nake agwikuhe 70% ici ingi urihage o kahora ici ni kwini turaku introduce product jeru itagwo buy and build uguo ni kuga atiriri we uratwirorera to nginya ukorwo ati ukiuga ndenda gwaka tondu ina handu ha gwaka urabatara ukorwo githi gwa Promito uthi wethe kia wathi kia ukione muthogorane na mwene mwathogorana na mwene na ndenda gwaka na Promito wire Promito nonete kia kirima mbeca cigana ona nyumba yaku irako ci mbeca cigana ciothe nyitithanio cianyitithanio wira urute 30% ya mbeca icio 70% urihage o kahora hingura construction account ino wa murio wa January nigetha wambire ukorwo kigia offer wa hura thimu no 07295656 wikira ciringi 100,000 nayo kongerwo ciringi 100,000 nigetha ukorwo wina mwago wa gukorwo giaka kaidini gaka na mwaka uyu waku ukorwo wi mwega tugacokia ngatho twina cio thiini wa gikaro giki waiguaga ati andu makere ndeto ciaku ikarite uguo kaigua kaburu akarite aikare gakingathagiri naka kugathiririo akahurira ndiona ta wikirite kindu riu ri terere twambenyerete kuona Ngai we irima-ini ndamenyere ako nginya mikuru-ini ndirwambura mukuru-ini aca ndiokite igu ndirwakenera kuo andu araga cieni-ini irinya kinduru nguru-inĩ cie maĩ mena ũhurũko kuriukia riukagia ngoro yakwa we ndwamenyete Ngai wa mikuru uyu wa irima-ini ndio to discover kwira ungi wa mikuru ciibaga mwaki cio no agũkenia ũthigire
Okay, uragwo nĩ rũhuho ikarĩte hau ũrĩ. Wĩ Ngai wa gwaka manyũmba. Ya thaa ici wara atĩa? Kotara mwĩcirĩtie ũguo. Ũcio wa makuru irĩ. Reke ngwĩre. We rĩrĩa wanona ũhurũko wĩciragia rĩu tũmaga maũndũ mothe magĩre. Eragwo atĩ mũtikanahendeke indo ciothe njega ciombirwo nĩ Ngai, no ũndũ wake nĩgetha ituĩke ciake. Rĩu ũramuona kũu mĩkuru-inĩ akorwo agĩkorwo maũndũ manene. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Ũtanamba gũtũgeithia rĩ, ndĩna mũtumia mũrwaru na mũtumia mũrata wakwa wa mũhu. Mũhu nĩ ndĩmũĩ. Wa mũhu nĩ ũmwe nĩ mũna tũgĩka nake tabarĩra gũkũ. Nĩ akoretwo atekũigua wega na rĩrĩa ataraiguaga wega ngĩigua ndĩraigua wega rĩngĩ mwanake wake ngĩigua nĩramũtĩkĩra kĩane amũtwarĩra ũguo. No rĩrĩa ũrĩa mũndũ amũmicaga ndĩramũhũra nderwo akĩrĩ nyũmba. No nĩ tũrakĩhotire ndaigua mwanake wake angwĩciria rĩrĩa athire akĩambia gwĩtio indo kũndũ ngũrani akĩritũhĩrwo we agĩthiĩ akĩhoria thimũ. Mwanake wake agĩtiga mamu wawe mũrwaru. No nĩ tũramũrutire ũmũthĩ rĩu twamũruta rĩu akomete kũrĩa General. Sorry. Okay, ndĩramenyete ũguo. Nĩ hĩndĩ thaa ici nĩ hĩndĩ nĩ ndĩramuona nĩ mwaniki ndũmire ndabanga ndaiga handũ aikare mũciĩ reke tũmũtware thibitarĩ nĩgetha akorwo akĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu koguo ũguo nĩguo gũkiuma. Mwathani akĩmũhonie na akĩgĩa na hinya nĩgetha agĩcokere nĩ atũkenagia mũno wa mũhu. Ndanaigua tũrũgano twake twa tene. No mũndũ ũgereire maũndũ. No mũndũ ũkoretwo na tũmaũndũ. Na sabu hũre vaico wĩra bokage. No mũndũ ũkoretwo na tũmaũndũ. No mũndũ ũkoretwo na maũndũ gwĩcia no mwe wa discovery Ngai wa mĩkuru-inĩ. Rĩu Ngai witũ ti wa kũmboeka wewe wĩra wa kũmboeka thiĩ ikarera gwaku. Yes. Thank you very much. Turarĩ kũrĩa kwa Alfred. Kũrĩa kwa Alfred, na rĩu Alfred ena mũciĩ. Nĩwekire wega by the way nĩ kũnjĩta. Tũnyitanagĩra na andũ acio. Tondũ rĩu tugaga atĩrĩrĩ. Society ndĩngĩtuĩka complete. Angĩkorwo kũrĩ andũ amwe matigĩtwo na thutha mũno. No wega tũgathiĩ tũmanyitĩrĩire. Rĩu Alfred arĩ na mũciĩ. Rĩu ena mũciĩ. Na Njoroge nake nĩ akũgĩa mũciĩ ica ikuhĩ. Ndarakĩoria mũtumia ũkũmwĩnyitĩrĩra hau wĩra mĩaka 75. Njoroge no agui. Mũtumia ũcio rĩiga ndĩrarara kũu. Mũtumia auga ndĩna mũirĩtu wakwa mũrwaru. Mũirĩtu twamũria ahana atĩa akauga na to mũirĩtu mũrwaru. Mũirĩtu ũcio ena ciana ithatũ. Mũirĩtu wake ena ciana ithatũ. Rĩu no igua twĩ generation ya gatatũ. Ya gatatũ mũirĩtu ũcio ena ciana ithatũ. Rĩu mũtumia ũyũ no arenda kũhikio nĩ Njoroge. Mũirĩtu wake ena ciana ithatũ. Nacio ciana ithatũ kamwe nĩ kahikĩte. Na kera kana. Na kera kana. Maũndũ mekuo. Raigua nĩ akinya wagui. Rĩu ndũgĩtũgeithie ũgĩtwĩre kana no mũraka. Wambere ngwenda kũmũrehera ngeithi nyingĩ mũno ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ metagwo Promito kũrĩa kambuni-inĩ gwitũ ithuĩ no tũraka mũrehere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ engineers aitũ nĩnjũĩ nĩigua andũ metagwo engineer Mashira na engineer David makoragwo kũu na quantity surveyor metagwo Ferista andũ metagwo Swahili andũ metagwo Muri njũĩ nĩigua marĩtwa macio makĩgwetwo andũ metagwo Anderson andũ metagwo Sheira cio nĩ ma quantity surveyor kwĩna architects nĩkwenda kũrehera ngeithi ya andũ acio othe tũtanawĩra andũ aingĩ mamenyaga andũ arĩa a customer service mamenyaga o Winnie Tasha Edna no kambuni ona tũkĩmĩona kambuni ĩyo ĩkĩrĩ nene mũno hĩndĩ twarĩ na Dina nĩngwenda kũrehera ngeithi cia othe andũ a finance department yothe andũ arĩa contractors aitũ arĩa tũrutaga nao wĩra ngeithi nyingĩ mũno ndihotete gũkorwo njũkĩte tabarĩra-inĩ tondũ tũkoretwo na ithuĩ twĩ busy rĩu nĩ hĩndĩ mwaka ũrahingũkaga na rĩu no nginyagia twambĩrĩrie kũbanga programs cia project cia mĩaka ĩno ĩgũkorwo ĩhana atĩa nĩ kwĩrambĩrĩrio procurement na maũndũ macio mangĩ na rĩmwe ndũgĩkorwo ũkĩrĩ ũhoro mũhũthũ
uguo nĩ ngwenda kũrehera ngeithi icio of course na ngeithi cia nginyagia customers arĩa mokĩte wabici gũtũcerera na investors aitũ magoka na makanjĩra na ingĩ mũno manjĩra ũgeithie ngũgĩ mũno uguo nĩ ngwenda kũrehera ngeithi ciao ndaciamũkĩra ciothe ũnjĩtĩkĩre ngũhe maũndũ mana mahana announcement. Okay. Announcement number 1 na nĩ njiguĩte ũkĩra andũ twĩna product iretwo buy and build na ndaiguire ũgĩtarĩria wega mũno ndaiguire tonyitĩte wega mũno buy and build no yahana njega mũno buy and build ta metarĩrie buy and build nĩ kuga atĩ mũrori wothe ũrakorwo ũgĩtwĩrorera angĩkorwo ndũrĩ wagĩa na chance andũ arĩa magaga gwaka maigaga matirĩ ciea mũndũ akaiga hihi ndĩ na kĩa kugo promito matingĩhota gũkorwo magĩaka rĩu tũrakwĩra rĩu ndũrabatara kuga atĩ ndũkwenda gwaka no ũke tũkũgũrĩre kĩa na tũcoke tũgwakĩre nyũmba maũndũ mau mothe tũmanyitithanie no ũrabatara gwĩka tu no gũthiĩ ndakiuga mũndũ ũrĩa andĩkĩte arie we aria ũrabatara gũthiĩ wethe kĩa mwarie na mwene mũiguithanie atĩ gũkosti mbeca cigana ona ũcoke ũke ũthure nyũmba ĩrĩa ũkwenda gwakĩrwo nĩ Promito no ire Promito ndĩna kĩa nyonete haha na nyũmba ĩrĩa ndĩrenda mũnjakĩre nĩ ino ciothe tũcinyitithanie cioka mbeca icio ciothe cigũka rĩ we ũrute o gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa mbeca icio gĩa kĩa na kĩa nyũmba ũrĩhage o kahora ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrenda gwaka na gĩtũmi gĩa kuga atĩ ndegwaka tondũ rĩu Promito rĩu nĩ rakwĩra buy and build gũrana wake na nĩo megũgũteithia nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩka ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ atĩ no ũkorwo wĩna mirioni 4 cia kũgũra kĩa na rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka nĩ ya mirioni 10 koguo kĩa na nyũmba cingĩnyitithania cioke mirioni 10 already wĩna 30% ya mbeca icio na wambĩrĩrie gwaka handũ ha weterere handũ ha ũgũre kĩa ningĩ weterere ũgaka rĩ ruta wĩra ũcio wĩ wothe rĩu gacoka kamera atĩrĩrĩ ũrambĩrĩria na kũhingũra construction account nĩgetha tũnyitane wona wahingũra rĩ rĩu nĩ tũgũthikĩrĩria maũndũ macio mangĩ mothe wona wambie ũgĩe na construction account hau nĩho ũrambĩrĩria nĩ tũrageria gũteithĩrĩria tondũ tũracemanagia na andũ aingĩ mũno twacemania na andũ aingĩ mũno tũkaigua andũ acio othe matirĩ na kauga rĩu rĩ 30% no hote gwetha no niĩ ndirĩ na kĩa ũguo 30% ĩno no thire ngũre kĩa rĩu ageka mathabu ma rĩrĩ ndathiĩ kũgũra kĩa rĩ nĩ ta kuga gũtigwo itarĩ mbeca ũtarĩ na mbeca ũguo ndangĩona 30% oro na hanini ndangĩona 30% nayo karehe thĩna mũno kaĩ twagĩa mũgeni ũkaikareha ũyũ aringithanagia nguo hingo ciothe kaĩ mwana ũikarire wega atĩa oni ngwĩraga hingo ũkaga ha ũringithanĩtie ĩno white na iratũ na brown nĩ weno ũcio nĩ ũkĩmũĩ nĩ mũhonoku kũhonoka thiũĩ no atĩrire ũkĩmũrie ahonokire mwĩrĩ akwĩre mũndũ wa nyũmba kawatigĩte atahonokete ndwatigĩte ahonokete mũndũ ũyũ no heanaga horo maũndũ make kana nĩ mũhonoku kana ndũkĩmũrie nĩguo ndamũrie na njĩra nĩ ũira wa ngoro yake we wĩ mũhonoku wĩra wa ngoro yake nĩ ndirĩ ndahonoka no nĩ njũĩ kwĩ mwathani oro rĩu ũratũbatithagio ũtarĩ mũhonoku nĩ njũĩ kwĩ Ngai ndirĩ ndahonoka niĩ kũhonoka gwa kũhonoka ũrabatithanagio ũtahonokete kau nĩ kawĩra kerehete ndũkaba kwaria ũhoro wa warĩ wĩra ndarĩ wĩra ũkarĩhwo tũbatithie nĩ mũbatithie nĩ ndo niĩ ndaneo wakiri ka mandukani nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa warĩ rĩu rĩ mbere ya tũthiĩte amborikia araũci beti ciaku so ngwendaga kũgwetera atĩrĩ nĩgetha ona kaiguĩre ho so twĩna buy and build na ndaigua nĩ wamatarĩria no ũrambĩrĩria na kũhingũra construction account na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe mokĩte kwa inquire na arĩa mahingũrĩte construction account na mamenyete mũtaratara ũcio matanya maitũ ti gũkũgũrĩra mũgũnda nĩ gũgwakĩra no tondũ tũkaigua nĩ ũkwamĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo tene mũgũnda tũkauga no tũgũteithĩrĩrie nĩgetha ciothe ũrĩhanagĩrie o kahora tondũ twĩ ngurubu nene mũno tũrathiaga gwakĩra ũkaigua uga rĩu rĩ niĩ rĩ ndĩna mirioni 2 na ndiye kĩa ici nĩcio cia kũgũra kĩa ndagũra kĩa rĩu 30% ngũkĩruta kũ tukamũreke tũkũnyitithanirie package thiĩ ũgũre kĩa kĩu ũrenda thiĩ tuonie kĩa kĩu tũkũgũrĩra o ũguo wamatarĩria no
ikinya rĩa mbere nĩ ũhingũre construction account. Tũtigũkĩenda ningĩ gũkĩaragia na andũ othe na tũtiramenya tũkarĩkanĩria. Na rĩu kwĩna offer wahingũra construction account wĩkĩre 100 twakũne 100. Mũico ũyũ wa mweri ũtanathira. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩmenyithia gĩa kerĩ. Atĩ rĩu mũndũ wothe ũhingũrĩte construction account mweri-inĩ ũyũ wa January tutanahinga o ũguo ramera wona wa deposit 100,000 na arĩa manamĩgĩa nĩ moĩ cama wayo ũgekĩrwo 100,000. You can imagine receipt yaku rĩu ũgĩthoma kana statement yaku 200,000 tondũ harĩ ĩrĩa na rĩu ici nacio wekĩrwo as a bonus nĩ kĩndũ nĩ kambuni nĩ ũkũigua wekĩrwo kwa ũrugarĩ kega mũno. Harĩ kĩmenyithia gĩa gatatũ shareholders othe tiga hihi mũndũ ũtekĩrire email wega kana hihi mũndũ ena kaũndũ itangĩmenya nĩkĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na allotment letter na angĩkorwo ndũgĩte yaku contact wabici by Wednesday angĩkorwo Wednesday nĩ gwakinya ũtanyitĩte ũhũre thimũ. Rĩu allotment letter nĩ ĩkwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ shareholder rĩu niĩ ndĩ shareholder rĩu ti gwetherera rĩu ndĩ shareholder me I am part of Promito na ikoro yaku ni ukite na hihi kaundu ngenda correctwo email ire matumeirwo riu company secretary already ni amatumeire othe na ngugo wina any challenge maundu mothe me hau riu ni kwira andu congratulations na njira nene muno. Congratulations the owners of Promito. Congratulations to the shareholders. Congratulations na njira nene muno. Ndimeraga ino ni official channel itu yako mahero horo maheagira horo ni mwaigua nikio tutanagirira handu hangi tari mundu mweri anyandikeirie njira atiriri nguthomera message iri haha we ajira hi Jimmy, congratulations. Got an email from Promito and I am so elevated and elated. You have worked hard and may God continue expanding your territories. Was not sure if I was to do top up by December, but it escaped my mind. Dakemwira, oh great, congratulations. Ajira, glory be to God. Amen. Ni mundu racokia ngatho ucio ri certificate yake enayo. Ni mundu rauga nie riu ni ndamenya haria ndi. Riu tondu ni twageire na board meeting na board ira approve andu ari othe ira approve so riu nikio ndakwira atiriri by mweri na no nguhe date icio. Congratulations. No nguhe date icio. Mundu tagikorwo anyitite yake gwikinya 28 by around mweri 28 riu ariria wabici uigue kana email yaku utandikire wega kana niki no yangi othe. Thank you, congratulations, asante sana, tunashukuru, tunakupenda sana. Kio ni kimenyithia gakaigana ya gatatu nyuma na imenyithia nyangwiritwo ngwire nikio ngwicie ni horo wa mbere ni buy and build no turakanira na discount ira twinayo no horo wigie shares ni nguririkana riu na ndina kimenyithia fresh ekuracirio ngai aramuririkanirie fresh ora buoraga haha ona karitu tutimenyete muiritu wake kuhika America. We ni umenyete ndeto icio ona ndiraiguira haha fresh ya ndeto hiyo horo riu ri na no gucigua ndiracigua ekuracirio America ndamura thimu ndaraigua fresh ya rimukendu fresh ya ririkanitwo ni ngai fresh ya ruracio rwari Saturday ona muhunjia to Reverend Martin niwe wari kuna akihunjia atukimwire congratulations. That's great. Congratulations kuri Freshia na family yanyu yothe na wakaritu ni undu wa kuonekanirwo na njira nene nyagia uguo mwathani agikite. Yes, Karitu riu ukiugire keithia murori hara twambiririe mageithie ndamugeithia meroreria muthenya wa muthi anirira ngitagwo Murito ndi na uru ndigwete na uru no kuinoka itari ria inoka mabangi mabangiithia ati horo wa kuinoka kio ndahoya na ndetĩkia kari mahoya uma thiini wa mahoya-ini mamo riu uma na ugitubatithia haria wari muhonoku na ndwari muhonoku ta boco ugitubatithia haria wari muhonoku na ndwari muhonoku ni muhonoku ona riu ndire muhonoku no kugweta ndagweta kwaria horo wa uregete kuonoka niki kuonoka ni ngoro ya mundu ningi ucio ni wira werehete ucio ni werehaga riu ucio ni muhonoku ucio mwi nake hau onake ti muhonoku ni undu urirehe itiguo ni abatie kuhonoka ta muhunjiria honoke ndingihota kuhunjia tondu nani ndire muhonoku ni ndimwire hau ni ucio ni twe mweno ta muhunjiria ta
Reka atiriri tatuo wi wira-i ndirakuhe kindu umuhunjiria oroke nguikia kindu wa muhunjiria Acari kwamba kumuhunjiria nyereke nguhunjirie ni ukuhonoka ni ukuhonoka ndakuhunjiria Acari kwamba kuhonoka ndigakiruta wira ndigakiruta wira wa tuhu iyo ni ngoro ya mundu kai kuhonoka kari ki na mundu ni kwitikia etikagia we mwenyewe ni ahonoka ndahonokete mbere ndahonokete tene haya hindi ya uria yaku ndathia kanitha ya uria ya Muriranja no mwene thiaga thuita iyo ni ndathiaga ndahonokete tene gicoka ngirekia no wakuhoire ndahoirwo ni ya Muriranja na we waremereirwo niki niki gwathire ukirema he haritu hau wekerutira tatuhe horo we wina we umenyete wekerutira ni ukuhonoka ni ngoro ya mundu tari we waremereirwo hana no wathiite ndathiangite ndaturite thiangite o mieri mingi muno ni kunyota kana niki tari kung'ara kana ki we ni uguthii uguo uremererwo tondu wi maundu-ini maku na ringi kanitha ndurirumagirira hau ni hare tau ni maundu mariku weragwo tige makwiragwo utige ki otio kindu manjirire ndige no kunyona manyonaga kanitha-ini muthenya wa kanitha wakinya Sunday yakinya makanyona wahonokete ta mieri igana uguo kana miaka igana ndahonokete mieri ta iyo 5 ndanine mieri 5 utindikite ngitindikaga ndindikaga o kugwa Muriranja o Sunday yakinya ngathie o Sunday yakinya ngathie ni warutaga wira ni ndarutaga wira tondu hindi ndari muhonoku warutaga kuiga atia ndarutaga ngauga atiriru we Ngai wakwa ni ndakuhoya undathime maundu maria mothe ingikorwo nguhiteirie urikirie kutherendera nikio ndahoya na ndetikia uguo niguo wira urutagwo ndarutaga wira uguo andu makahura hiku kanitha taruta uyu kuruta wira ta murute ta wira acokere thutha waku ta murute kuruta wira ni ndio kana onyite murute atiriri riu kagwathiria atia amo murute wira ni ugucoka muta murute ura wira urutagwo wira no ngoro ya mundu murute ndukimwonia uria urutagwo we no warutire hindi warutaga ri honokete ni kuruta ndarutaga ni kuruta ndarutaga hindi ndarutaga na ndasigire kuhonoka na ngitiga guthikaniza ndikaba kwaria horo wa ma ngina ngitiga guthikaniza ndithia kanitha-ini riu we hari uri wiki mwanaume riu ndiki mwanaume ndi mwanaume tondu ndithia kanitha no ndikuthura thurite Ngai ni njui Ngai ekuo ndikumuthura ndimuthurite ni njui Ngai ekuo no ndikinya kanitha-ini ni uria mundu aterethaga mbere maguku thi hindi utanathikana ni wanyuite bangi utanathikana ni wanyuite bangi ndianyuaga hindi iyo kaba kwaria horo wa ma wamenyua thutha ndamenyua thutha we mutheri hindi uri muoine na uyu thutha mutheri tari hindi wanyua bangi ni muoine na Jimmy twaine na Jimmy tutioine twaine muno ni muonanaga nake twagiteithanagia nake muno maita maingi muno onake ni agucagia kibuca ni agucagia kibuca ndigwiciria ndingwiciria ndangĩakorwo atagucagia we mutiahoyanaga nake tutiahoyanaga nake no riu no kindu ta begi kindu ta kibegi nikio twahoyanaga nake tene wanyuaga nginya thigara itigo ni agucagia agucagia iriku agucagia iriku uyu niagucagia taburie njigue niagucagia niguo wanamuhe we wanamuhe awe akahe uguo ni ndaguthukagia ngucia gaka wana ni ndaguthukagia thiwa wathukagia hindi iyo ndoi ni tene twaria matene ona ni kwiruta werutaga ndwari munene biu wario kana twari na miaka ta igana hindi iyo hihi wari hindi iyo wari na miaka 25 we wari na igana hindi iyo we miaka ndana 30 no we no wakurutaga niwe wakuhea kana wamuheaga niwe waheaga arutite ku kugura ndaga ukigura matuka-ini niwe waheaga na we atigire atia we ukiremwo ni gutiga
we atigire atia we ukire bode gutiga no aheaga riu kiria hekite riu ni twaria maundu mangi twambe tutigane maundu macio twambe twaririe ngiri iria no waninire ni ekaga ni kunjuria guo ni hindi oria njokie kiuria kiria oria nima ciringi 600 aya ngiri iyo to tugite ni ya matumbi meri o muthenya tukirikanira atiriri tukirikanira yathira ni kungira kungi ona ndithirite ukaru ukangira ri yathira tukiuga ni no tiguka guku aca riu ni guthie riu ni ngauka nyingirite hau no aria murata wa tuthie na ku aria wega hau dana njonora ndana guconora no we urakimuconora ndikumuconora ringi muconora ringi ni akunjuria ciuria iria kunjuria na njokie we unjurie siri aria kuu aria kuria aria kuria ni andu marahenanagia ndari na nda kawe wonete ki we wakiugire no nada we akirwe watuheire ndeto icio haha nada we kawe utarorete wega ngirorete wega no ndukiambe ni apologize kuga ria yakwa wambe apologize uhoe werekera watwira atiriri haha kianguririkani uratwirire ugitwira enada na guratuika ni yao ni ya ngugi thituko gwatuikire ni ya ngugi ni gucenjetie ni gucenjetie aca guticenjetie noguo andu marauga andu gutiri andu marauga gutiri mundu ungi auga tiga ni ndaugire haha gutiri mundu ungi uri wauga o niwe weciragiria na niki gatuma wicirie no gwiciriria uguo ni tondu wa riri ni wa mutumaga ngeithia goka kangeithia no kamukua ungeciriria hine yaku ni ndo mukuaga ndari ni na tirimwe mwana mukua mwana mukua tirimwe we ni wajora ngimukua niwe ukaga kangeithia kaja na no haithio ni ngugi amuria muonane na ngugi ku muranga wakamukuira ari muranga bale kururio raruria gutikire mundu uyu kuria mathiaga si kundu moi kuria mathiaga okay riu no mundu ni ungieciriirie ni ngeciria uguo ndari na nda okay no we na nda ku guti mundu wina nda ungikorwo na nda ni kinye hau iyo ni yonda itiguo eko kanini ka mieri minini akore kenda mieri minini we uthie kinenehaga kagiko kena mieri minini no we ndwonire wega umurie no amuririe muri kawe muritu mundu aikirio guo na ndagacoka kunjuria ndeto icio ndacokire tamaka uyu agicoka guthi kuheana maundu kuu agithi kuheana maundu matari mega hau gaceni ndirauga ati ndauga ndane ya ngugi ndacokire kunegenerwo muno tutiganage maundu macio no wakunegeneire ni Cecilia na nitakinegenirie anga no igweta ndakanire nie ni anga ndina thina aca ndwakanire we urakimakio niki atiriri tutige maundu macio make twaririe maundu mangi ta mariku maundu ma kuhonoka haya githi na mbere kuhonoka tukurekanagira ni ngoro ya mundu na yokorwo twite itua yokorwo twite itua no menye ru ahonoka tugacira kanitha uritura kanitha uyu tunenda kuhonoka ta mutariri uri egwika unenda kuhonoka na ru ni itua ririku twite ni ria gwitekera mwathani na ru ndugukiananirira na muhunjia tondu muhunjia ni getha kuigithira moko tutioine muno na muhunjia tutioine muno mutioine na muhunjia uria uka we ona andu no kota we ukota muhoera we ona yo gikihoera eni ndiwe ndwari muhonoku no na ni ndaigua ndakuria ndambire ngitiga ru no hoiru ni mundu uhonokete to ni ndatigire uhonokio na ngigutie maundu itekaga ni nginya thigara no gucie no wona ndikihota gukuhunjiria itigwa haragia ndaria urukugi no gucie thigara ke pati pa nyumete guku tondu ndire muhonoku na thigara ciendagio nduka-ini ni hande na mahitia no anyue bangi no anyue bangi ndio no gucie kanini no yo ndie ndatigire no ngakebegi no ngakebegi no ndatigire iyo ndugucagia guthukia kiongo yo ni gukugurukia taruri ungitua gutara ati horo igi mundu bangi atige na bangi ingimwira atige na bangi anyuage gathigara tu horo wa bangi ati
atige gaciri na gaciri na njiri ĩno ya kũhana ngathĩti no amĩona ĩ ĩyo no anyita tondũ no anyita tondũ nĩyo ũranyua nĩyo ndathogota Ora nĩ wanyuaga nĩ yanyuaga nĩ ya njũmbĩ rĩu ũkũmũtaraga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũhonokio ndũkĩmũtata ũrenda kũhonoka ũmũtarĩrie rĩu kũhonoka nĩ tondũ nĩrenda gũtarĩrio na rĩu nĩngũgũtarĩria kũhonoka ona guo ndakũigĩrĩire moko harĩa kaba ũngĩanjĩrĩte ndũrĩ mũhonoku tondũ ũngĩanjigĩrĩire nĩ ingĩkũigĩrĩire na ũhonoke ndũkĩmũigĩrĩre rĩu ndũkĩmũigĩrĩre rĩu rĩu nĩguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũkũhonoka wone mũhunjia ũrĩa ũmwe mũhunjia ona mũhunjia nĩ ũgũkũhoera ĩria kwĩra ndingĩkũhoera itarĩ mũhonoku no ngũhoere aca ndiũĩ ndũĩ rĩu niĩ ndiũĩ itarĩ mũhonoku ndingĩkũhoera korwo ndĩ mũhonoku nĩguo ingĩmũho ndũkĩambe wĩ ũhonoke ũcoke ũmũhoere ona ndingĩtĩkĩra kũikia magerio-inĩ ndingĩtĩkĩra kũikia magerio-inĩ atĩ nginya kabegi gakĩgucio ta harĩa nĩndĩraremwo nĩ kuoya wĩtĩkĩra mwathani atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku ndi ũcio nĩ magerio-inĩ ona akĩoha nĩndeyoha ngaremwo nĩ wĩra ngagũtara mũno nĩndĩremagwo nĩ wĩra kũrĩa ndĩremagwo nĩ wĩra ndakucia ũguo we ndũtuĩte biũ ndituĩte biũ no rĩu nĩngũkwĩra atĩrĩrĩ ũguo ũrauga nĩ ũkũhonoka hau no ngũkenerera mũno nĩrauga wega tondũ Ngai arĩ kuo na Ngai nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe wagĩrĩire nĩ wethe mũndũ mũhonoku akũhoera rĩu nĩarĩkaga atĩa rĩu atĩrĩrĩ nĩguo ngũkwĩraga rĩu nĩwona na ndwagĩrĩirwo nĩ kuongerera mbeca ingĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa tondũ rĩu nĩ ũreka atĩ ndabatiĩ kũrĩha rĩu ona rĩrĩ atĩ bata ona ĩno nĩwe ngũreheire ndwagĩrĩirwo kuongerera no rĩu nĩ ndanyita rĩrĩ ndikambe kuongerera ĩno na nĩkĩ rĩu kaba hete Pfizer he Pfizer ĩno ya tũmaũndũ twake tondũ ĩrarĩ yaku atĩrĩrĩ Katama tocire ũnjikĩrie atĩrĩrĩ tauga atĩrĩrĩ tũkugĩte atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa rĩ mbeca ingĩ tondũ ona iria matandatũ rĩ ti thiru na rĩu tugĩte iria ciathira rĩ rĩu tũtikongerera ingĩ nĩgetha wĩ ũcomoke rĩu nĩ ũndũ wa mataro tũkwamba kwaria na wambe ũkire harĩ ũndũ ndĩrenda kuwĩra mwambe mwaria gũcirwo mbeca ĩno tondũ nĩ yakwa ndairwo nĩ kũnengera Pfizer airwo nĩ kũmĩcokia mũhuko akanengera ngĩinũka akĩngĩra mũtarĩrie ũguo ndũkĩmũtarĩrie ndũirwo nĩ kũmũnengera mũndũ kwa mwendeire kĩ kamũnengere na icio ndũkamwĩ ndagathiĩ gwĩthomera nĩathiaga gwĩthomera kazi no athikirie cero ũkwendaga kũmũnengera nĩkĩ ũkĩũria mũriramwendera kĩ ũkwendaga kũmũnengera nĩkĩ kawe wonaga ta mwendete ũkwendaga kũmũnengera nĩkĩ atĩrĩrĩ mbeca ĩno kangĩnengera tondũ mbeca ici no cithikare ona ũkĩngĩra ona cingĩingĩha ciĩna thĩna ũkĩngĩra ĩthiĩ ongererwo ũnengere Pfizer ũmwĩre nĩ ya mũritũ ikio o maduka-inĩ okuo rĩngĩ ũkĩngĩra mbeca iria cigakorwo citigarĩte kũneo ũkaneo ngugaga atĩrĩrĩ niĩ ngũrũmĩrĩire ũrĩa ũkugĩte mbere mũtaratara waku wa mbere uga atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjĩrĩte tũtikambe kuongerera mbeca ingĩ kũndũ kũrĩkũ tondũ ũkirie kũngĩra tondũ gũkũgĩra ndakũgĩra na njĩra rĩu kũrĩa rĩ gũtigarĩte ciringi 600 na nĩcio ũrarĩa matumbĩ merĩ na tothi o rũcinĩ harĩa igũthirĩra rĩ rĩwe umagare na niĩ ngauga atĩrĩrĩ ici rĩ cirarĩ cia gũka kuongerera matumbĩ na tothi na thire hamwe na tondũ nĩ tũguo tũtikambe kuongerera mbeca ingĩ kũrĩa rĩ ici rĩ tũhe Pfizer
ukimwe nä kä na nä mbeca ciakwa wairå nä kå mwä ra atä rä nä cia må ritå cikio mandukani no gä thikä rä ria cikio mandukani tondå wona woka na gå kå rä ndå no tå gagä thå kå ma no tå gathå kå ma auga atä rä rä tå kä he Faiza mbeca ici tå må nengere nake ndangä agoka å ndå angä ka tå kä må rathimä re atä rä rä ici ndå kå nengera Faiza na nä å kå nengera thiä njikie mandukani mbeca iria igåkorwo citigarä te no nä ciraringana nä ciragåthana na iria ingä na no tunyå tondå citigarä te nginya 600 ikä nä kwä ka atä gå thirä ra rä u å kå mwä ra atä rä rä Faiza å kå mwä ra mbeca ici ndakå nene cia må ritå ndå gä thikä rä ria no athikä rä ria mwana witå Natageria kunyita uria urauga no riu ngarigwa atiriri ugithikiriria ukuga mbeca ici ni cia murito ciambe ithire iria cia madukani ciathira cia madukani akaneana ngiri iyo cigioka guthira niguo nguragia atiriri riu tucire utiri mundu tungirathimira mbeca ici tondu tutiracibatara ithui we nduracibatara ndio irarä ciuke kuri we ciuke kuri ni nani ndiregete ndiciregete ni tukauga atiri na riu ni undu wa uguo kunjirite mbere ri tutikambe gutukania nigetha iria ithire matandatu maria ici ri Faiza ndangiagoka undu angika atia angibatara gwika ruwe urakemũhenekera niwe hũrithagia nguo tarehe mbeca ĩno ĩ reke ĩgwe mũhuko wakwa nĩngũnengera Faiza twakinya kũrĩa yakwa ya mandukani tigukiuga atiriri nigetha mbeca cia ithire ĩwĩ mũhuko nĩ kuga atiriri riu kiria wauga ni atiriri riu ona hari ungiinukira ndukukiamba ukiinuka nigetha nacio icio korwo wahuthahuthira na riu nawe rita riri ndukambe kunjita niguo tukwiranagiria ndukambe kunjita guku guka kuingira guku ugoka ungirite ici haria riu nginyagia ici riu igathirira riu uguo riu ni iria matandatu na riu na ici kana twike uguo nguhe mucoro ungi nigetha ndugaikare muno kuria ri ni to urenda kuma ici ri rehe nguonie ici ri tugayanie nuthu matano tuhe Faiza matano tigirwo matano tigirwo atiriri nä hå rithagia nguo mũrata wakwa nä hå rithagia nguo cikanengeranwo harä ngahå rä rwo nguo ukuga atä rä ukuga Faiza å mwä ra atä rä na mbeca ici ngwendaga ndä cikia må huko guo å kå mwä ra atä rä ndå gä thikä rä å kå mwä ra atä rä nä ndokerera må ritå ngiri ya andå mandukani uthie muikirie kuria ha madukani na mbeca ciake ciratigarite 600 ciari 800 ciatigarite 600 icio ciatigara indo igite ciathire na kugira riu no wongerera ingi na hakiri mahitia mariku na no Faiza tukunengera mbeca ici aca nducirite uru aca nducirite uru maundu mothe ni ucirite wega tugwika uguo ni ndeciria undu ungi unjira kana no mucoro mwega handu ha tondu ndaigua riu ndurenda kuongerera kahinda ri ni reke njoke nacio njikare nacio riu nigetha ndugako hate gutiri mbeca cie kuria ate ciongerereka na gutunyirwo hau na wana hau acira horo wa ma nitiguo horo wa ma uguo njoke nacio sawa riu tukaria wauma tukaria dauma ati na ni weke ni twita itu ati iria igethira no kugira ndu ciagethira gutike no ndungi hati no ndungi no kugira ni ciathira ithu tiugire iria ciathira turi na ni wakiuga gutigakirihwo hindi ingi mbeca reke njikare nayo murata wakwa ni uradukania ndu wakuhurithia nginya nguo ike ciona tondu 600 ndureke athi ongererwo nerwo ni ngia okangiri na 600 oikaikare njikare
Harĩa igathirĩra rĩu. Igathire no kũngĩra Ũguo handũ atũthire tũgĩtukania kũrĩa mũndũ ũngĩrĩ. Kaba tuongerere kĩoho. Ĩni. Gũkĩra mbeca Handũ ha mbeca itũ. Hau nĩguo. Kaba wĩna mbeca. Handũ racira. Nĩ wacira wega. Nĩ ona gĩcagi atĩ andũ rathi kuona mbeca. Kaba wĩna cio. No rĩu rita rĩngĩ ndũkanjĩte haha. Rĩngĩ ndikwenda ũthambithie ũnjĩte haha. Ndanyita. Kũingĩra. Rĩu tuongerera kĩoho na kĩhinda kaigana atĩa nĩ ũndũ wa ngiri ĩyo? Ũkakinya 600. Ũguo tuongerera kĩ nĩ ta mweri. Nĩ mweri tuongerera. Haya, ici nacio rĩ. Ici nacio nĩ mũndũ rahete. No ciaku. Njikare nacio kana njikare nacio. Ukanengera igĩko ukanengera mũndũ ũngĩ. No handũ ha njikare nacio rĩ. Ithe Faiza ndangĩaga nake mabataro. Faiza ndangĩaga kaũndũ angĩbatara. Ndangĩaga kaũndũ angĩbatara. Rĩu ici rĩ ndĩmũhe. Icio muhe. Ndĩmũhe. Sawa. Ona nĩwe ũkũmũnengera. Sawa. Mwĩtĩre. Mwĩtĩre. Ndĩmwĩtĩre. Kana ũkwenda kana ũgĩikare onacio ĩ. Ciongerere harĩa. Ciongerere harĩa. Ũthiĩ rĩu nĩkĩ mĩeri ĩrĩ? Ũgũthiĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kĩ mĩeri ĩrĩ? Aca ndiria iru nĩ gũthiĩ mĩeri ĩrĩ. Ndũgĩcokie irio ũtekwenda gũikara nacio ĩ tondũ waikara nacio nĩtakuona wongerera. No ndũkaneane nĩngagwĩtia. Ndũkĩrehe no nene arĩo. Rehe no nene nĩgetha wĩnyihanyihĩrie kahinda. Ndĩnyihanyihirie kahinda ĩ. Cigĩũka gũthira irio cia kũrĩa. Ĩni o cierĩ rĩu tũcoke rĩu ũtuĩke rĩu wendo nongerera kĩoho. Nongerera kĩoho tondũ ndĩrona wega ndĩrĩ kuongerera kĩoho nĩ ũkũngĩrwo na ihenya. We nĩwe ũkwendaga kuongerera tondũ ndũĩ nĩ wakiuga mbeca cikare. Rĩu nani ngũkwĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩhũrithagia nguo ĩ reke njikare na mbeca ici nĩ tondũ wa kũhũrithia nguo. Gĩkĩ ũguo gĩikare na imwe ũcokie imwe. Njoki imwe. Tũkĩnyita ici. Nguga ũgũcokia ĩno. Aca ĩno ndingĩcokia ĩno nĩ ya madukani. Ati handũ ngũhĩtĩirie tondũ rĩu ũmenye care rĩu cigwĩtwo ngiri na 600 hamwe ci ciothe. Cia madukani. Cigwĩtwo ngiri na 600 ci ciothe. Cia madukani. Ũguo we wongerera na mweri kĩoho ongerera rĩu tuge na mweri. Aca nongerera na mweri no ũrĩa mbeca nĩ tũgacoka tũcokerie ingĩkorwo citigarĩte madukani mũndũ nĩ kũũria ũragia ũgĩthiĩ kuoya bairo yakwa. Handũ ha ũguo rĩ ndũkĩreke ngĩikare nacio ĩ akorwo ndũkĩongereire kĩoho. Ĩni njikara nacio we ndũkanjĩtia wauma. Tega gwĩtia wauma ndũkĩna nĩ mahĩtia maku nĩ ũrauga atĩ nĩ ũkũnengera Faiza. Ndikũmũnengera ndanyita. Ndikũmũnengera. Ndikũmũnengera. Kana ũkĩeta gakiri kau nĩ thiĩ hũthĩre nĩ ngakũnengera. Ũhe thiĩ ngagũre mũndũ wĩna thĩna handũ. Aca reka mũndũ ndatigaga mbeca. Reke mbeca ĩyo nĩ tondũ nĩ yakwa. Ĩcikũhe ũrahete no gũbangĩte nĩ yakwa. Rĩu kũhana ta wa ngombithia. Nĩ kũhana ta ngombithia. So njikare nayo rĩu hana ta wa ngombithia. Ĩno taikia mũhuko ta mbeikia mũhuko guonie. Ĩno. Nĩyo kũnja ikia mũhuko. Nĩ ũrĩa hathiaga. Ona ũguo waikia mũhuko. Wamĩikia mũhuko hau kũrĩ handũ ĩngĩũra. Aca. Ĩyo mbeca nĩ yaku. Ngiuma mwana witũ ngiuma njikia kĩndũ ngiuma nĩguo ndĩrauga ngiuma ũndũ ũyũ ũkuga ndĩmũcongi na ndĩ mwana wakwa. Ndũraiga gũtakĩrĩ mũndũ ugĩte na we ndũroiga. Nĩwaraugĩra nĩ mwana witũ. Nona nĩenda kũndũga. Rĩ mbeca ĩyo reke ĩikare nĩ tondũ wa madukani cioke. Wĩ maũndũ maingĩ ũrutaga maũndũ mamwe kũ. Cioke ngiri na 600 oro rĩmwe. Cioke ngiri na 600 oro rĩmwe. Rĩu rĩ ũcio nĩ wathira. No mũraka. no tũraka. No tũrakĩra andũ mũno. By the way mũndũ ndagaikare atarĩ na construction account. Rĩu nĩ wamenya tũraria horo wa mũndũ tarĩ kĩana mũndũ wĩ kĩa ona mũndũ ũkenda kũgũra next year rĩu no wambĩrĩrie amba ũhingũre construction account. No wambĩrĩrie rĩ ĩtuge atĩrĩrĩ ona rĩu ndũrĩ na mbeca rĩu aikorwo nĩ maragũrĩra andũ na magakĩra andũ rĩ ndũrĩ no ũkĩambĩrĩria na construction account ũtwarane nacio rĩ we nawe wĩna kĩa rĩ wete kahi ndũbangĩte gwaka we ambĩrĩrie nĩ ona ĩkorwo nĩ wagĩte waku ndũgeke cia gũkomborithia. Exactly. No wake nginya gĩcia gũkomborithia no wake mũciĩ wa kerĩ.
so no tũrathiĩ na mbere na gwakĩra andũ design twĩna nyingĩ mũno nĩ ũgũcagũra design citũ akorwo kwona design yo na ĩmwe hau rĩ nĩ ũgũtwĩra tũgũcorere na nĩ tũgũgũcorera ona yaku kũringana na ũrĩa ũngĩenda nyũmba cia mĩthemba yothe rĩu opportunity ĩtagwo buy and build available na no tũkwenda gũkũrikania tũkũmenyithie tondũ rĩngĩ eko ndĩ wanyitani hamwe nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo buy and build ũguo nĩ kwenda atĩ ĩkorwo we ndũrĩ na kĩea na no wone ũgũthi wethe kĩea mũiguithani na mũkwenderi harĩa wendaga gwaka warĩkia kũiguithania nake ũkĩ ũtũre kĩrima mbeca cigana tũnjithanie na no nginya ũkorwo nĩ ũraka koguo tete uge tũkũgũrĩre kĩea tũkinye hau tũrakũgũrĩra tondũ wĩra witũ nĩ wa gwaka tukariganwo nĩ kwĩra Faisal tukariganwo nĩ kwĩra Faisal cio kangi na magana matandatũ rĩu ngũmwĩra wongerera rĩrĩ wongerera mweri ũmwe ndongerwo mweri ũmwe na rĩu ndogũtha ona ngũthire mwĩrĩte karitũ ongerera o mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kĩoho nĩ ũndũ wa ngiri nĩgetha rĩu cioka ngiri na magana matandatũ na rita rĩngĩ ndagwĩtwo haha nĩ kũmũgĩra rĩu nĩ harĩa agakorwo arĩkĩirie na rĩu ndũkanjĩta rĩngĩ haha ũguo tũikarĩte haha nĩ kũingĩ no ngatũkĩũrania rĩrĩ kana mbeca nĩ thiru tũtingĩũrania tondũ no ongerera ingĩ rĩu ndũkanjĩta haha ndwenda kuongerera ingĩ ndingĩenda nyongerera ingĩ tondũ nĩ mweri ũngĩ ũkuongererwo ndũgĩcokio na ici ũcokio na ici aca ndigũcokia ndũgĩthikĩrĩrie hongerereka mweri tondũ wa ngiri ĩno yongerereka nĩ wanyita hongerereka mweri mweri ũcio ũkiuga nĩ ũthire ũcio wanyongerera ũkiuga nĩ ũthire tigoka ngoka rĩu kũingĩra tũkaingĩra tumĩte tondũ rĩu mahinda makoo me mathiru ũracira ũrĩa kwagĩrĩire we mũthuri wa thank you njĩra yaku ya kũhingũra construction account nĩ 07295656 ũhingũre construction account wahingũra construction account wambĩrĩrie gũthiĩ na thabarĩ ya Promito tũkwĩra ũrabatara kũhũra 07295656 na wahingũra construction account mweri-inĩ wa January tũracoka tũgakuongerera ciringi ngiri 100 take advantage of the season nĩgetha ũkorwo ũkiuga ũkĩhingũra construction account namba 2 nĩ tũrohoro wĩgiĩ shares icon we arĩa maragũrire shares wikinya Wednesday next week ũkorwo ndũramũkĩra allotment tafadhali hura thimũ nĩgetha ũconfirm maũndũ macio mothe maku makorwo me mega na maũndũ maku makorwo me sorted na kĩa mũico biũ tũkwĩre atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mareciria tondũ twĩra ũhoro wa share tũtiraka no nĩyo business itũ ya oro mũthenya tũkagĩra gwaka andũ mokagĩra gwaka nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe atĩ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra so ataikorwo hena ũndũ ũngĩ can we call it a day nĩ ndaririkana kimenyithia gĩa kana kĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ andũ arĩa marenda gũtuĩka super agent wona wahũra thimũ uge nĩ ũkwenda gũtuĩka super agent nĩ ũkũheo kamũtaratara kau kangĩ tondũ kũrĩ andũ mauga atĩrĩ niĩ no ndĩmwendagie gũkũ tũikaraga estate ĩno itũ njikaraga Don Home na no nyende kwĩraga andũ o tũkĩrutaga wĩra ũrĩa ũngĩ atĩ kũrĩ andũ metagwo Promito to tũhũ he kĩndũ gũthũkũma naga kĩndũ he kĩndũ gũthũkũma kwĩ mũndũ ũrauga andũ aitũ wabici rĩ matirĩ mamenya nĩ kũrĩ Promito na niĩ no ndĩmerage ndĩ kĩndũ ndionaga kĩndũ ngĩonaga ta rĩu he mũndũ ũrokire ũrutaga wĩra na kambuni nene mũno ya insurance na we nĩ mũndũ mũnene mũno aranjĩra gwitũ nĩ tũraheo mbeca cia gwaka na ndĩrenda andũ acio othe moke Promito rĩu ndĩ kĩndũ ndionaga ndamũraini nduke wo nawe ukioneka nyuma ndĩ nĩ gwithu kwanja ũkorwo ũwĩ shareholder ũgathũkũma maita merĩ so we are doing well and tũgĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa arĩa mathiaga makĩaragia ndeto citũ njega kũndũ gũtiganĩte arĩa mwĩraga andũ arĩa mũtikoragwo nao wĩra-inĩ kwanyu arĩa mũikaranagia nao kwanyu estate-inĩ kwanyu kanitha-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe tinda nĩ tũcoketie ngatho mũno so ngũkũririkanaga kĩmenyithia gĩa super agent nĩkĩo ngũriganĩirwo atĩ no ũhũre thimũ nawe uga nĩ ũkwenda gũtuĩka part of super agent so twarie ũhoro wĩgiĩ wa buy and build twarie ũhoro wa discount ya kũhingũra construction account twarie ũhoro wa allotment ngũtarĩte ũru nĩ ngiri na magana mũgwanja nĩ ũgũgĩikaranga Nasa ndikũikara mbeca nyingĩ tondũ nĩ ndutagwo mbeca cia kũhũra nguo njũria atĩrĩrĩ ũrahũrĩrwo nguo nĩ kĩndũ ũngĩhũrĩra nguo mĩrengeti ĩrĩa mĩũmũ we ndũngĩhota kũhũra no ĩnyune moko nĩ mĩrengeti ĩrĩa mĩũmũ no matambaya marĩa maritũ no hũraga nĩ mũtumia ũngĩ wanyi ũrĩa ũkoragwo anyitĩtwo hau nake akarĩa mbeca icio to wega na rĩu rĩ
we make moko matiunĩkaga akĩnakia rĩ mbeca icio akoragwo abatarĩte nake akandĩkwo mandukani agathuka tondũ ũmwe ta ũrĩa hũrĩte ta rĩu we ũmekagĩra atĩa nawe ũgathiĩ ũkagĩa kanyamũ kuo we nawe ũmekagĩra atĩa ngagĩa kanyamũ kuo ta rĩu to ũcio ũguo ahũraga mĩrĩngĩti we nawe nĩ kawĩra karĩ kũrutagwo ũgaikio kĩndũ ngaikio kĩndũ tiga we ũnjikagia hatirĩ mũndũ ũngĩ kuo muthuri nĩ awikagia mbere nĩ anjikagia mbere nĩ mũcokagĩria ngatho na mũcokerie ngĩiguaga nĩ ngũcokagĩria ngatho ta rĩu ũkĩinũka nĩ tũkũhoya nĩ ũkũmũhe kĩrathimo no ti kũnjiga kũrĩa mũno ũbungũre nĩgetha ngĩkĩinũka mũciĩ ona kuma rĩrĩa ndokire ndiĩ ndona mũkũrũ ũguo na maitho ndona nĩ ũru na no ndĩmwĩre ona ũkĩa kũgeithie no ndĩmwĩre ũkĩa ndainũka kũngeithia rĩu tondũ nĩ nginyĩtie mahinda makwa ma kũinũka ndauga atĩrĩ onakona ũrainũka rĩ onakona nĩ kũinũka rĩ nĩ ngainũka okĩa kũgeithie mena Furacia aca nĩ atiga gũka kũngeithia rĩu nĩ mĩeri mbeca icio ndanina ta mĩeri ĩrĩ mweri ũmwe nĩ mĩeri ĩrĩ hamwe nawe wathira wakinya rĩu ũrĩa ũngĩ tũkũingĩra ũkiuga nĩ ũthire tũkũingĩra ũkaingĩra no kũingĩra ndũkanjĩta haha rĩ aca no nga we wendire mbeca ndingĩenda uga ndingĩenda rĩu nĩ ngĩrwo ndũngĩenda mbeca rĩu ndingĩenda ndingĩenda nacio rĩu ndũngĩenda mbeca ingĩ cia nanja ona kaba mbeca cingĩoneka iheo Faiza haya atũhoithie nĩ atũhoithie nĩgetha ũtũhe kĩrathimo ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtũmagĩra kĩho twarĩkia kũhoya aroria kanyamũ gake gakĩrĩa tũkĩhinge maitho tũhoe mũndũ ahingaga ũguo maitho o rĩngĩ mwathani tũgũcokeria ngatho mwathani nĩkĩo twahona twetĩkia mwathani o rĩngĩ mwathani ona aya nĩ atigwo nĩ mokire ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona ũguo matahotaga kũnyinũkia mũciĩ Ngai nĩ akũmateithia marĩnyinũkia mũciĩ nĩgetha ona nĩ ithikone mũkũrũ nĩkĩo twahona twetĩkia ona mũkũrũ harĩa arĩ mwathani o mũige wega mwathani nĩkĩo twahona twetĩkia amen kana rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru ta muonie rĩngĩ tonio rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana ti gũkũ tiga hutia rĩngĩ ũkambĩrĩria haha ũgoka ũgacoka weka na rĩtwa rĩa Ithe tacokera ũkambĩrĩria ũgoka ugathiĩ ũkambĩrĩria ũgoka haha ũgathiĩ ũgacoka weka mwana teka wiki rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana ndũgĩke rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Mwana mwaneha na rĩa Roho Mũtheru mwana mwena ũrĩkũ mwana haha ũtiguo mwana haha ũtiguo Roho Mũtheru ndũrĩ haha haya thank you very much ugacokia ngatho cia manyamũro take advantage of the season 0729506506 hingũre construction account take advantage rĩu twatige oro thikũ nini nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga mũtaratara ũcio wa discount thikũ ici citigarĩte take advantage of it 0729506506 onawe wĩigĩre na construction account wegera construction account maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega tũgũtige na imwe cia project cia Promito thank you. I told you that I want to show you the sites that we have launched for the last 45 days that we are working on, because most of the time I show you complete and finished product houses, but now I want to show you how it looks like when we are starting off. So as I speak to you, I'm in Kikuyu. This is in Kikuyu, and we are doing a 3-bedroom house here for our client, like you can see. Now this is the layout. The casting was done yesterday for this slab as it is, and when we come to the site we inspect few things, like for instance we want to check where are the points for the washroom areas that they are going to be. We also check whether the layout now is going to complete before we start doing the walling.
because this week we are going to do the walling and we will be done with the walling for the next 5 days. Now this is a 3-bedroom. So when I'm showing you the 3-bedroom, especially the bungalow, this is basically how the layout when the slab is casted will look like. I wanted to show you this because we can do this in your vacant property, and I'm telling you and I'm reminding you that you need to give us your plot. You need to tell us to build this for you, and we are telling you don't have to have all the money, you just need to raise 30% and then we do the rest for you. So welcome to our site number 7. I'm still showing you the sites that are ongoing. Like I said, most of the time I show you the ones that are complete, but today I want to show you the ones that are ongoing. This is site number 7. We are doing a 4-bedroom mansion, like you can see, our own design. Like you can see, all spacious. The bedrooms are all en-suite. Like you can see, it has a family room, and we have been here constructing this house. The client reached to us, said this is the property, gave us what we needed to do. We allocated an account manager, we allocated a project manager, and now we are implementing this project as it is. In a couple of 2 months, we should be done with this site and hand it over to our client. This is exactly what we are telling you and what we can do on your site. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, and then you tell us whether you really want to have this type of a house that we call a hybrid 4-bedroom mansion by Promito. Welcome to our site number 8. Like I told you today, I just want to show you the sites that we are undertaking, that we have started for the last approximately 45 days. And like I'm telling you, most of the time I show you when they are done. Today I want to show you as they are ongoing. So here we are doing 3 cottages for our clients. 3 cottages. There is number 1, there is number 2, and there is number 3. They are all cottages for rental. And now what we have done is that we are applying the suspended concrete or beams around here because we wanted to save on the cost. Like you can see, there is a bit of depression, and for that reason we want to use the suspended beams here so that we can use that to put the cottages on top of it. We have already finished the structure for number 1. We are getting to the roofing for the second one, and we are preparing to do the third one. The walkway will be around there, and then we will have a parking space here. Now, like I tell you, whether it is commercial, whether it is cottages, whether it is residential, whether it is just a perimeter wall, what we call a boundary wall, whatever it is, we can do it. All you need to do is to just show us your plot. Tell us, ndio yangu, and then from there we'll assist you to construct what you want. We have designed these cottages in our offices. We have a project manager who is executing these cottages right on site, and we are supervising the work on behalf of the client, and we are managing the site, like you can see, with our mafundis, our subcontractors, and everybody who is needed here. What are you waiting for? That's the question that I ask you. Please give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and then we assist you to either convert your land to cottages, to residential homes, to apartments, to whatever it is. This is our site number 8. Welcome to our site number 9. This is the site for the last 45 days, not the entire year, just for the last 45 days. I've been showing you the site that we are working on, and I said that I will not just be showing you when they are done. I also want to show you when we are working on them, so that you see what amount of work goes when we are preparing the site to become the home that we normally show you. Now, the site we are in is a finishes. We inherited this house. The owner had done to a large extent. Unfortunately, it was done with a lot of mistakes. The slab was sagging, there was a lot of coldness, the ratios for the cement were not correct, and there were so many corrections that now we are doing so that this house can be what it's supposed to be. So we have already come in, we have moved in with our teams. They're already working on certain areas
around here, and I will show you how it will look like when it is done. The purpose of showing you this is to tell you that we can also do this for you. You who started your construction, but you are unable to finish for one reason or the other, whether it is money or whether your project was implemented in a wrong way, we can be able to assist you in such a manner. All you need to do is to give us a call on 0729 506 506, 0729 506 506, and show us your construction. Whether we are starting from scratch or we are picking like this one which is finishes, we can assist you. This is our site number 9 out of 28 that we have started in this particular period of time, like I have been showing you for the last only 45 days. Please give us a call and let us walk this journey together. Promito, delivering the promise. Welcome to our site number 10. This is a 3-bedroom house. It's our own design. We are trying it out. We want to see how it's going to look because we would want to market more and more of this. Now, this property was vacant for more than I can't remember. The client has had it for so long. When they heard about us, they contacted and told us that we come for a site visit, which we did, and then we agreed what kind of a facility they are looking for. We decided on this 3-bedroom is what could suit them. And unfortunately, they still could not be able to have all the entire money, but they were able to raise at least like 30%. Promito decided to come with the rest. This is exactly what we are telling you we can do. What is your vacant property doing when Promito are open waiting for you? Please give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506, and tell us you want to open a construction account. Tell us what you want to build, and we will design it for you if you don't have the design, or we can design. You can pick one of our designs from the in-house because we have a team of architects, team of QSs, team of engineers, project managers, everybody in-house, account managers to assist you in making your dream come true. Look at this 3-bedroom. Look at how spacious it is. Look at the rooms that are here. 2 bedrooms are en suite. One is shared. Look at the kitchen. Look at everything. We can do this for you. And can I shock you? It's so manageable. So manageable. Especially when you trust Promito to do this for you.